Samidoh riu niaritie na akonania kwa gukenio gwake ni muhuhu na ndeto iria irakoretwo igitambio Nendainî ikirikana ati ena Mûhiki ûngĩ kũrĩa mwena wa USA na oho hena nginya mbica irakoretwo igicirculate Nendainî, mbica ahũrĩtwo na madam ũgwĩtwo Bernice Saroni ũrĩa rĩu arakoretwo akĩrĩkana ati niwe mũhiki wa Samidoh kũrĩa mwena wa USA, na Samidoh agakũmithia mũhuhu ũcio mũno akiuga hiyo ni utoto, ni ũrimũ, na agakũmithia ndeto icio mũno. Na Samidoh niarakorirwo akirespond to one of the stories on Facebook that had made these allegations about him, na arauga ati hahaha, there will come a day utaambiwa uandike kitu ja confirm uhepe mbio, saka likes za kitoto tu. Samidoh agakiuga there is no truth to this, they are nothing but allegations, na ni mundu urageria gwetha likes na rĩtwa rĩake, na nikio akauga saka likes za kitoto tu. Na ona nginya hena mũrũmĩrĩri ũmwe ũrageretie gũkorwo akĩmũkĩrĩra na njĩra ya kũmwĩra atĩ ke ona ndabatara gũkorwo akĩanĩkwo nĩ Martha Mûhiki hinga, niwe wĩyanĩkaga, akĩmwĩra atĩ Samidoh, lakini buda nimesikia ugonjwa yangi kuanikwa na Martha hinga, unajianikanga na pegs zako. Na Samidoh arakĩmwĩra je, wewe utawahi anikwa? Ona muthoni wa Kirubo nake niarakorirwo akĩreply comment ya Samidoh na kumwĩra ati ti kĩũru mũndũ wakwa with a laughing emoji. Onake no aracogotha Samidoh, no Samidoh nĩonanĩtie kwa ũkenio wake nĩ this entire story, na agakiuga ici tu ni likes za kitoto. Na true to that, ona ũngĩrora nginya Instagram ya madam ũyũ gwĩtwo Bernice Saroni, mutumia wa Samidoh niwe Ndeto. She is one of the people who follows Bernice Saroni on Instagram. Koguo nĩma this woman cannot be Samidoh's woman as it is being alleged. Ucio no mũhuhu, na Samidoh akaũkũmithia mũno. Na ndũkariganĩrwo gũsubscribe, never miss an update on the latest Kikuyu celebrity news. Subscribe now for the latest and trending gossip.